Ĩrĩa mendekithirio kana ĩrĩa mendekithĩirio mwaka mũhĩtũku. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti kĩrĩa kĩhete magavana mweke wa kwĩyaria harĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ũngĩenda gũthukĩrwo. That about 47 counties Kũrĩa kanjũ ya magavana yendekithĩtie gũthukĩrwo mũigana wa ciringi 536.8 bilioni, mũigana ũrĩa nĩ nyongerera ya makĩria ya ciringi 140 billion gũkĩringithanio na mũigana wa mwaka mũhĩtũku. Using the constitutional principle here, even if you were to give you 15% of what is the current projection, revenue projection, you will not even will not be able to get 400 billion. Actually, 15% of 2.63 trillion, which is the current revenue projection, what you would actually get is 3.391 billion. The number that we have given, the 536, is not having a broad-based consideration, the pronouncement by Raila Amolo Odinga of 450 billion. But the items which have been listed are very specific and again based on the specific items. Magavana arĩa makũrũgamĩrĩirwo nĩ gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ĩno, matarĩrie mũrigo wa mahũthĩro ma kaunti gũkorwo wongererekete na ũguo makĩbatara nyongerera ya kĩgĩna, haha makĩruta mahĩtia rĩandĩkithia rĩa kũmakundereria kĩgĩna kĩao o rĩrĩ thirikari nene ĩthukĩire kĩgĩna makĩria. The incremental amount we are talking about cannot even cover the expenses which have come in after the DORA Act of 2024. And the reason why we are trying to itemize this is just to demonstrate that the budgeting process should be activity-based, not just giving a block figure to counties of four or five, and then mnaambia counties mjipange. Ona kũrĩ ũguo, kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ya CRA yaitĩka kũregana na mendekithia ma magavana, kũrĩa yendekithĩtie kaunti ithukĩrwo mũigana wa ciringi 417 billion. CRA ikiuga ũyũ nĩguo mũigana ũrĩa mũkinyanĩru kĩwatho na ũratwarana na ithabu rĩa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo nakĩo. This year, it may be a little difficult because we looked at also the economy, the way it's performing, and it's our economy. So we thought 417 will be okay. We are here supporting devolution. The other time again, Senate were the ones who went against our recommendations. So the last one, National Assembly went against our nini recommendations. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ambunge mahoya kaunti gwĩtĩkĩra gũtwarana na ũrĩa bũrũri ũikaire kĩmbeca, rĩu makĩendekithia atĩ kaunti ciĩtĩkĩre gũthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩoneka kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ magavana makerwo makĩni makiuga kũnyihia kĩgĩna gĩa kaunti nĩ ũndũ ũngĩtiga ũgayanio wa mahinya hatĩka-inĩ nene. Don't you think it's only fair that we suffer, if we have that fall, we suffer the cut together proportionately, and at the same time, if we have a good harvest, we also suffer the goodies together, as long as we don't go below the constitutional limit? Ndereti ĩngĩ yumĩrĩtie nĩ ĩgiĩ kuongerereka kwa mathirĩ marĩa thirikari cia kaunti irĩ namo kũrĩa aheani a motungata na endia a indo, handũ gamano ĩkĩyumĩria kumana na mendekithia ma mbunge ma atĩ mathirĩ maya makarengagwo kĩgĩna-inĩ gĩa kaunti mbere ya kĩrekereirio kaunti-inĩ nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Any pending bill that has been certified and properly supported should form the first charge in terms of prioritization of the payments. If you say to pay at source, then basically what you are saying is that the National Treasury starts managing and paying pending bills for counties. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Tarĩki 25 mweri wa kana nĩrĩo mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi agakinyanĩria rĩendekithia rĩa majaji a igoti itũgĩru rĩa mũcirithania mũnene Martha Koome kana nĩ akomba ndundu ya acirithania arĩa magathikĩrĩria macira ma kwenda kũmũhagũra handũ ha kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania JSC. Gũkĩrĩ ũguo, rĩrĩ nĩ rĩendekithia mawakiri arĩa mararũgamĩrĩra minista wa tene Raphael Tuju mareganĩte narĩo, kuona Koome nĩ akuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ. Rĩendekithia rĩa minista wa tene Raphael Tuju nĩ gatagatĩ ka mendekithia marĩa matengemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania JSC, makĩrongoreria kweheria acirithania a igoti karu arĩa nĩ hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome. Isaac Lenaola, Smokin Wanjala, William Ouko na Njoki Ndung'u. Acirithania aya rĩu makĩenda mũcirithania mũnene Martha Koome ombe ndundu ya majaji arĩa megũthikĩrĩria cira wao handũ ha kamĩtĩ ya JSC, mawakiri ao makiuga maũndũ marĩa meyumĩrĩtie cira-inĩ ũyũ nĩ maritũ makĩria gĩgatiba. The petition filed by us, and I've read the other petitions as well, are bristling with substantial matters of law. And therefore, on the face of it, there are petitions which should be certified. Dictates that the matter shall be heard by an even number of judges, being not less than 3. So what am I arguing about? That we've already passed the threshold of satisfying your lordship that there are serious constitutional issues and we should now make the necessary order that in accordance with Article 165.4, this matter should now be heard by a number of judges as directed by the Constitution. Nĩ ihoya rĩrĩa mawakiri Tuju mareganĩte narĩo, wakiri Ahmed Nasir akiuga gwĩtĩkĩria Koome ombe ndundu ya acirithania gũgũkorwo arĩ mahĩtia manene kĩwatho kuona onake nĩakuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ. It is inconceivable for this court to make a determination that this matter raises a serious constitutional issues and then you refer the matter to the Chief Justice. I was slightly surprised by the submissions by counsel for the JSC that the JSC has no problem with the chair of the JSC appointing judges to hear a dispute with the JSC. I mean, that's preposterous. How can he be ambivalent about that? Ahmed Nasir nĩongereire atĩ rĩendekithia-inĩ rĩa majaji aya hatirĩ riboti ironania atĩ ihoto ciao nĩciagararĩtwo na njĩra o yothe, agĩkinyĩrĩria Koome etĩkĩrio ombe ndundu ya acirithania a gũthikĩrĩria cira wao egũcagũra acirithania mekũmenderera cira-inĩ ũyũ. My lord, if you certify that her petition goes to her for an empanelment of an expanded death, I mean, that will be an epic scandal. It will be an epic scandal. It will be taught in law schools. It will be taught everywhere. I mean, it is simple. I mean, it is allowing a judge to pick a judge of her choice to listen to a case, my lord. We will deliver this ruling on the 25th of April. Sorry? 25, 25th April 2025 at 10 a.m. Much of them. Rĩu mũcirithania Justice Lawrence Mugambi agatuithania kana Koome nĩ akomba ndundu ya acirithania arĩa magathikĩrĩria cira ũyũ tarĩki 25 mweri wa kana. Na rĩu kũrokire kĩmako itũũra-inĩ rĩa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kĩongo kĩa mũndũ gĩtarĩ nyama kuoneka nja ya mũciĩ ũmwe wa mũhunjia mwena ũcio, ĩkĩrĩkana kĩrehirwo hau nĩ ngui. Maabitha a ũthuthuria kuma Gatanga nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha matigari macio mangĩ ma mwĩrĩ wa kĩongo kĩu. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno. Mũciĩ kwa mũhunjia Kĩrĩgĩthũ wa kanitha wa Indi mwena wa Kĩgio Gatanga nĩkuo kũrokire gĩcanjama thutha wake gũkora mũtwe wa mũndũ ũtarĩ nyama nja ya gwake ũgĩkwĩrwo ũtiganĩirio nĩ ngui thutha wa gũthũrwo nyama. Ũguo tuona kĩndũ kĩhana kahiga, tũgĩthiĩ kũrora tuona nĩ kongo ka mũndũ, na rĩrĩa ona anake mekwendaga atĩ gateo atĩ matiramenya nĩ gatũ, ndamera aca, reke njĩtane. Ndahũrĩra mũthuri wa itũra ũrĩa njĩtire kĩroko kĩu noka, na rĩu agĩũka nake akagua ona o ũguo, akahũra mbica nĩ etire headman na agĩta andũ arĩa angĩ makĩerekanĩrĩire na ũhoro ũcio. Thutha wa gũkora mũtwe ũyũ, Kĩrigitho nĩahũrire riboti kũrĩ athuri a nyũmba kumi na wathani wa matũra igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya kũmakania. Na rĩrĩa ndakinya gĩikaro kĩu nĩ ndakora nĩma kĩongo gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ, na nĩho ndoya ikinya rĩa gwĩta kana kũmenyithia thirikari. Ndahũrĩra mũnini wa cibũ ũrĩa ũrĩ kuo Rafael, na nĩ arĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari a itũũra rĩu na kĩmako na guoya mũingĩ, amu gũtirĩ kĩĩga kĩngĩ kĩa mwĩrĩ kiuma hamwe na mũtwe ũyũ. No nĩ mũtwe, ti mwĩrĩ wĩ wothe, mwĩrĩ rĩu nĩguo ũraga, no nĩ tũkire na nĩma nĩ twakora hena mũtwe. Na nĩ ũranunga ona thaa ici rĩu ndĩrarora ũguo nĩ ndĩrona hena ngi. Maabitha a wathani wa matũra na maabitha a ũthuthuria nĩmekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ na kuoya mũtwe ũcio ũrĩa ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kago taũni-inĩ ya Thika. Na nĩ arĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ hamwe na Sergeant Emma ũrĩa ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa post ĩno twĩnayo haha Kĩgio, na nĩ moka na makĩoya makinya marĩa magĩrĩire, na nĩ twetereire gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩongo gĩkĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gĩkĩeherio na nĩguo gĩtwarwo kũrĩa kwagĩrĩire. Riboti ya kamĩtĩ ya ũgitĩri Gatanga rungu rwa DCC Damaris Kimondo yugĩte gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ cionekanĩte mwena ũyũ, na kĩongo kĩu kiuma kĩa mũndũ mũgima ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana amu kĩna magego 32. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nasieku wa Kahũngũ. Riboti ya kũmakania mũno makĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, riboti makĩria ũguo na twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila, the gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much.